MOTHIA ndũngamano ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti ĩgiĩ ũthamia wa mahinya na motungata kũrĩ magavana nĩĩtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa anyiti itemi othe arĩa makuruhanĩtio mũbango-inĩ ũyũ kũiguithanĩria bata wa mahinya maya gũkorwo mathamĩtio mbere ya mũthia wa mweri ũkĩte. Akĩaria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa gĩikaro na kamĩtĩ ya IGLTC, Minista wa Mathothaithi Simon Cherugu augĩte thirikari nene nĩĩhotorete gũkinyanĩria ũthamio ũyũ wa mahinya kũrĩ thirikari cia kaunti, ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo kĩgathĩkĩtwo bajeti-inĩ kĩa ũkinyanĩria wa mahinya. The functions have been transferred progressively and also the resources through the CRA, the Commission on Revenue Allocation. I've been charged with that role to align roles, functions and resources. So I think as far as I'm concerned, all of them are work in progress and we are doing very well. With what the technical officers from both levels of government have agreed needs to happen, that this transfer is driven by the Constitution, and that number two, on the other hand, the implementation of the entire transfer is a process so that we cannot disrupt service delivery. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto athire kamĩtĩ-inĩ ya IGLTC gũkorwo ĩkinyanĩirie ũiguano gatagatĩ ka honge ciothe iria ihutĩtio nĩ mawĩra maya na thirikari cia kaunti thĩinĩ wa ihinda rĩa thikũ 60 iria itanyĩtwo kũinĩkĩrĩra mweri ũkĩte. We will give our support. The Constitution has given us instructions, and we will lend our support in capacity building. There will be sharing of roles. There will be sharing of responsibility. There will be transfer. There will be one level of government ceding one role to the other, depending on capacity of each government. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura, Wagunya.